stesheni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuharireirie Inoro miaraho. Kaunti cia fegi cia ekwirwo 13 auto ikuhingwo. Nyumba ino ya Nyandarua ni twandikirwo muno TV-ini. Ni muronire nginya ira. Muthenya ucio ngitwerirwo nginya ciana cia ECD. Ndaramenya wakete cigana ndioi ni fire si fire. Niwe ko maundu ni maroneka jabandiri niki kiaku hatwara twire iguru niki iyo ndiga ithako rugukoragwo nari tondu ni bata wakwa ti mundu ni uteithio ria uratukinyira. Mbũtũ ya atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kũhũrĩra ndebe cioneki cia President Ruto. Na mũingĩ wa Kureso igũtetio thũkangu wa barabara ũrĩa ũramarehera kĩgirĩko kĩnene. Gatho cia mwanya muno makiria mwirore wa Inoro TV ni ireketie kwihanda wega thaa 7 cia miaraho cia Jumamothi ya tariki 7. Ni mwihoko wakwa muthenya waku no uthiete o wega na kwanyu gwithayo otaguko gwitu kwa Inoro TV. Ni ria kwajete ka gitonga wa Wambui na ni ngugutereba ithaa riri rimwe ria mohoro maria mareketie kuhanika no kaharirio wega no faciriru ni njorua citu cia wandiki wa mohoro. Tukianjĩrĩria ni ati ministry ya githomo yugite gicunjĩ kia igana kwa igana kia arutwo a grade ya 10 aria mareketie thukuru kirorete gukinyanira. Mwandiki mukaru ministry-ini no Julius Bitok augite mathomo ma grade 10 makiagĩrĩrwo ni thirikari irarumanira no nyagia wa mabuku na indo ingĩ iria irabatarania. Mathomo-ini maya niguo gutigirira gutinagia na mihinga. Augite thirikari ni yekirire gukinyaniria githomo gia CBE hatari mihinga na kurugia bururi ikiro-ini cia mabururi maria makurite kiuthi wa nambere. On behalf of the government, that all the grade 10 students have reported to this school. And we are really very happy and we really welcome you warmly to senior school. Competence-based education is a very, very special education system. And we are saying this is the education system that is going to transform our country from third world to first world. And these are the people who are going to change this country. That is why the government is putting every resource, is investing every coin to ensure that you have enough teachers, you have enough facilities, you have materials, you have everything that you need so that you can be able to study, so that you can be able to understand concepts, so that you can be able to pass your exam and become a responsible Kenyan citizen. So we are here to reaffirm our commitment and our investment on matters education. The government of William Ruto has said education comes number 1. Yes. Isn't it? Strong to serve. Strong to serve. So you are strong to serve. Yes. So on the na tugithie na mbere ni ati aikari a wadi ya Tinet gicigo-ini kia ubunge gia Kureso ya muhuro ni matetete kumana na guthuka gwa barabara ya Mwangate guthie githii-ini kia Macani gia Chemusian. Barabara iyo iria ni ya uraihu wa kilomita 24 ikoretwo yenjekete na gikiro kinene na ihinda-ini riri gutire ngari rahota kuingira mwena ucio. Teto eno etigete aikari na gitangiko kinene. Na toria mwandiki wa mohoro kuma mwena ucio Joel Kimani wa Njugu na aratariria riu nginya githii kia Macani gia Chemusian ni kireketie kuhingwo arugamiriria kio makiuga magakihingura wana barabara iyo yarikia gwakwo. Barabara ya kuma Mwangate kuhetukira Kapkembu nginyagia githii-ini kia Macani kia Chemusian ikoretwo iri gitango kwa ihinda iraya. Aikari na mihuthiri makiuga ni mathinikite oro biu. Shida yetu ni njia.
Saa zingine kama hata mtu ni mgonjwa, ukiitwa pikipiki ama gari, wanasema sasa tutapelekaje mtu yule mgonjwa. Sisi tuko changamoto mingi kwa barabara. Hata hiyo barabara akinyesha hata funda haifidiangi. Aikari aingĩ arĩa nĩ arĩmi a waru, iria na macani maugĩte nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩmi wao, kuona ona marĩma matihotaga kuumĩria magetha mao. Ihinda-inĩ rĩrĩ marima manene magĩtigwo mang'ethetie, ũndũ ũrĩa ngari citangĩhota kũgerera. Tunachuna majani chai kwa saa hii imekuwa ni shida. Tunausia majani yetu upande wa Kericho, ingine inaenda Bomet, ingine inaenda mbali huko area ya Olenguruni. Na ni shida majani chai ipite. Watu wanapepa kilomita mingi. Tumepata tabu nyingi tukibeba chai, tukibeba hata kila kitu. Njia, sitima hatuna. Sasa tuko na hasara mingi. Masiwa tena, tuko na masiwa lakini gari anakosa ya kuchukua. Negitumi gĩkĩ gĩtigĩte gĩthĩi kĩa macani kĩa Chemusian kĩhingĩtwo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wakĩo Kenneth Mbanya akiuga makoretwo magĩthiĩ hathara nene ya kumĩria macani mao, rĩu magĩcũngĩrĩrio gũbuta aruti othe a wĩra makĩria ma 250 arĩa mararutaga wĩra gĩthĩi-inĩ kĩu na gũtiga macani matarĩ na gwa gũtwarwo, ihinda-inĩ rĩrĩ makĩmerererwo nĩ ria na kũrĩithio mbũri. So hatukuwa na option ingine ila kufunga factory. Kufunga factory it means ime affect livelihood ya farmers who are delivering green leaf, wale pia ambao walikuwa wanaleta firewood, wafanyikazi ambao tulikuwa nao hapa, as I said 81 here na about 300 pluckers, we had to lay them off. Sai factory is on shutdown until the road is repaired. Na hatujui hii barabara itatengenezwa wakati gani. Mnaomba hata taticha kusaidia. Kwa karibu miaka 5 acha tengeneza hii barabara. Tunahangaika sana na tunaona mvua inataka kucha. Utusaidie tafadhali serikali yetu tutengeneze hata kilomita 1 tu. Ututengeneze hata milima na mabonde kwa nchi yetu. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kapkembu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thĩ ng'ima ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Arwaru a kansa bũrũri-inĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thibitarĩ wa Rwai kũrugũria macini ya mwanya gĩtaro-inĩ gĩa Sub-Sahara ya gũthũrima kansa ciothe ĩrĩa yoĩkaine ta Erector Harmoninia Accelerator. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩgeneirwo nĩ mwambĩrĩria wa macini ĩno nĩwe Dr. Laurent Rexel thibitarĩ-inĩ wa Rwai Family. Anyititemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kuonania bũrũri wa Kenya nĩ ũyũkĩtie ũtaaramu wa kĩrĩu na ũrĩa ũkũhũthia ũrigiti wa kansa bũrũri-inĩ na kũninĩra arwaru kĩgirĩko. Maugĩte makinya ta maya oho nĩ makũnyihiria arwaru ngarama ya ũrigiti na kũhonokia mĩoyo wona arwaru maninĩrwo igirĩko cia gũthimwo mũrimũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ na mũrigo. Today we are here to actually see a machine that on this particular day, on Cancer Day, 2 weeks post full functionality, we are doing 36 fractions. That tells you the burden of disease that we are dealing with. It is nothing to celebrate. It is something to keep us concerned. So being a chronic disease, it means it can be managed as such. And the cure rate, since I started 53 years ago, has more or less doubled and even more in certain cancers. So if you take prostate and breast, which are the most prevalent cancers in the Western world, maybe a well-managed prostate and the breast cancer has a survival of 90% plus. And well-managed means early detection, early treatment, and sophisticated, precise.
It is a commitment to ensuring that no Kenyan has to travel abroad to get world-class cancer care. By bringing this technology to Ruai, RFH Healthcare is not just providing a service, we are democratizing world-class healthcare. We're ensuring that the mother from Garissa and the father from Nakuru, they don't have to travel abroad to get world-class radiotherapy. Na tulio cio gima wa mwiri ni ati bururi wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maria maya kwaga gukinyaniria itanya ria ruhonge rwa gima wa mwiri thiini wa thi nirio WHO ria kuhukia murimu wa kansa gugikinyaniria mwaka wa 2030. O ne thutha wa kwanirirwo ati janjo ya HPV ni reheagwo ciana cia iritu ikoretwo igithukira thito ni kwaga wa kuheo. Wambui wa Macharia ari na ripoti makiria. Mwaka-inĩ wa 2019 nĩrĩo bũrũri wa Kenya warugũririe ũheani wa njanjo kũrĩ ciana ciothe cia tũirĩtu cia gatagatĩ wa mĩaka 10 na 14 ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na kansa ya njĩra ya ũciari. Miaka 7 thutha ũcio kũrĩ ona andũ matarĩ maretĩkĩra ciana ciao ithecwo njanjo ĩno kũmwona gũkĩrĩkana njanjo ici irathũkĩra thito-inĩ. Kenya, we are not doing very well. The target is that by 2030 we should have eliminated cervical cancer across the world. The only country that is currently in line to doing so is Australia, closely followed by the Netherlands, which is not quite ready to meet the 2030 target, but is probably the second closest. How did they achieve this? Kuringana na marigitari atumia kuingi andu mariona guoya kumana na mihuhu iria koretwo igitambio igie wagiriru wa njanjo eno. We've had a lot of challenges trying to have conversations about this because there's been a lot of misinformation that has led to a lot of vaccine hesitancy. As a SEBA project, we engaged our members, and in every county what we have learned is that there is no one size fits all for advocating for the uptake of the HPV vaccine. We need to go to community level. We need to understand what their challenges and limitations are. Marigitari aya maroria aciari aria mari na ciana cia tuiretu guthie kuri marigitari niguo mataririo uma wegie njanjo eno niguo guthara ciana cio gwatini wa murimu uyu wa kansa ya njira ya uciari. Our appeal is that HPV vaccine works. HPV vaccine is safe because that has been a concern. We directly address the concern that HPV vaccine causes infertility. I would like to rectify that. We actually have studies that have been done in this country. We have the Kenshi study that was actually initially there to ascertain that the single dose vaccine is sufficient. Mtu yeyote ambaye anaweza chanja watoto wake, hata wavulana, ni vizuri kuwachanja, kutumia chanjo la HPV ili mwishowe tusipate huu ugonjwa wa cancer ya cervix. If you work together diligently with clarity of one voice and determination and collective approach in all of us, then we are able to eliminate cervical cancer in Kenya. Thank you. Makirekereria ndomereri eno marigitari aya no marahinyiriria muingi guthie guthimwo kaingi murimu uyu wa kansa iri ta njira imwe ya kwigitira. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nao a Kenya no mathiete na mbere na kuruta mawoni ngurani iguru rĩgie mendekithia ma thirikari kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom. Na toria Victor Kinuthi aratarĩria mĩcemanio ĩno ĩtabanĩtio kaunti inya amwe makenyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ na angĩ kũrĩtwo ngĩoregani na marũrũ maingĩ. Kwa hiyo Muthi wa gatano micemanio ya kungania mawoni ma muingi iguru rigie mendekithia ma thirikari kwendia gicunjĩ gĩa 15 gĩa shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom itabanĩirio kaunti-inĩ inya iria nĩ Baringo, Kisumu, Embu na Murang'a. Kaunti-inĩ ya Murang'a muingi ukiyumiria thukuru-inĩ wa University ya Murang'a kuria amwe mareganĩte na thũgũrĩ ĩno makiheana itũmi ciao. What justification do we give to future generations when they ask why we sold a strategic national asset instead of fixing corruption and waste? Kenyatta mzee akainvest, hakuuza vitu. Kibaki Moi akakuja akainvest, hakuuza vitu. Kibaki akakuja hakuuza vitu. Hii vitu sasa inataka kuuzwa, mtu akienda inauzwa iende wapi? Tunapinga watu ya Murang'a. Hii pesa inauzwa, tengeneze barabara,
itengeneze airport, itengeneze. So hizo barabara na hizo airport hazitaharibika tena. So mimi kwangu napinga iuzwe. Angĩ nao manyitĩte mbaru kwendio gwa gĩcunjĩ gĩa 15 gĩa shares cia thirikari thĩinĩ wa Safaricom, no makendekithia mbeca icio ihũthĩke harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na itikagerie kuogomio na ihũthĩke gwĩka kampeni cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Kama kuna pesa inatoka kwa Safaricom au kwa Vodacom ipewanwe kwa serikali, ipewanwe after 2027 general elections. So that we can ensure our interest are taken care of. Because as a major shareholder, they have a big say in Safaricom. And Safaricom be a key in digital and the communication sector. We need assurance that our data will be protected, our national interest will be protected. Kama tunauza ni sawa kuuza, lakini at least government ikuwe ndiye shareholder mkubwa wa hii stake ya Safaricom. Ona kuo kaunti-inĩ ya Embu mendekithia maumota mau amwe makiregana na angĩ gwĩtĩkĩra. Ambunge arĩa nĩ amemba kamĩtĩ ya kĩgĩna na mĩbango mbunge-inĩ na arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno na mbere makĩranĩra gũkinyia mawoni ma Kenya othe na woni wao nĩguo kahingio. When we are discussing about the budget, the revenue budget, ile pesa inaingia kwa mfuko. Na watu wanauliza what assurance do we have? So one thing is this. Constitution of Kenya has mandated an independent office called Office of the Auditor General to audit all the public funds. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Makiria ma atimia a ndigwa 1,000 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩmagunĩkĩte na njĩra ya kwandĩkithio na SHA kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa gĩcigo kĩu. Kũringana na mũmbunge wa Oljororok Michael Mwangi Mũcira, makiria ma ciringi milioni 8 kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩcio itanyĩtwo kũhũthĩka gũteithĩrĩria atimia aya a ndigwa nĩguo kũmahotithia kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti makiria. Mũmbunge wa Oljororok Michael Mũcira oigĩte kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF makiria ma ciringi milioni 8 nĩcio ikũhũthĩka kwandĩkithia makiria ma atumia 1,000 a ndigwa na mũtaratara wa insurance ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo SHA makĩrĩhĩrwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Twĩna beneficiaries arĩa tũkoretwo tũkĩrĩhĩra NHIF na twanjirie kũmarĩhĩra mwaka wa 2018. Umuthi turenda ku ma transition maume NHIF twanjie kumarihira SHA na ni beneficiaries 1,000 na turamarihira 8 milioni 8 pa year nigetha makorwo me mubango-ini wa SHA na makorwo maki benefit uria tuikwenda benefits nyingi cia ku register na SHA. Mutaratara wa uria Nyandarua yoete uhoro wa SHA ni ukoretwo wina uthii wa na mbere muno. Undu wa mbere ni turandikithia andu thiini wa SHA thiini wa mitambo itiganite. Mutambo wa mbere ni haria maroka kura ofici tukamandikithia. Wa keri mathi Huduma Center ni marandikithio. Gũkĩrĩ ũguo Mũcira oigĩte moete ikinya rĩrĩ thutha wa kuona mĩtangĩko ĩrĩa atumia aya makoragwo nayo amu aingĩ ao matingĩrutĩra mawĩra maritũ magetha ũboco wa oro mũthenya na mahote kũrĩhĩra SHA. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa ũtungata ũyũ nja ya wabici cia NGCDF taũni-inĩ ya Oljororok, mũmbunge ũyũ nĩ ateanĩirie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo wa kũmenereria insurance ĩno ya SHA. Ni andu matangĩhota vulnerable aria matangĩhota kwĩrĩhĩra SHA. No nyende kwĩra andu ati health ni personal. Koguo ni wega andu matiga gũthikĩrĩria ũteti ũcio negative, metĩkĩre kũregister na manjie kũrĩha na marĩhi ma SHA kũraringana na ũhoti wa mũndũ. Koguo no nyende ku encourage aria mataregistrĩte na SHA metĩkĩre kũrĩha nigetha mahote ku benefit. Nĩ tũkenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mheshimiwa Mũcira gukorwo hamwe na ithuĩ agĩtũrorera ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ tũraihũria kandi citũ na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ rĩu nĩ tũgũcoka gũthiĩ tũkarorwo. Nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte no rĩu tũtikũhatĩrĩrĩka rĩngĩ. Rĩu nĩ tũkinyĩte mũthia to Mheshimiwa nĩ atwĩtire nĩgetha ahote gwĩtũrĩhĩra kĩndũ kĩnini. Haha marĩtwa njĩtagwo Mĩro wa Ngũi wa Njũkĩ na niĩ nyumĩte Gatumo ward
na reke njuge niĩ kandi ĩyo nĩ ndeithĩtie tondũ ndĩna mĩaka 10 ndĩmĩhũthĩraga no ndirahotete gũkorwo ndĩmĩcoketie gwa SHA. Ndĩrathiaga thibitarĩ ngerwo thiĩ ngaregister gwa SHA na ndathiĩ kũregister ngetio mbia na ndirarĩ. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Olojorok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nacio akaunti cia bengi cia andũ 13 nĩcihingĩtwo nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na mbeca cia kũhũthĩka ciĩko-inĩ cia ũtoi nĩrĩo FRC. Akaunti ici iria cioira mamirioni ma mbeca nĩ cia raia 10 a Kenya na angĩ 3 a mabũrũri tũrigainie. Rũhonge rũrũ rwa Financial Reporting Center rũgĩkwĩra mbeca ici cibangĩirwo kũrũgamĩrĩra ciĩko cia tharĩkĩra cia itoi. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na mbeca cia ũtoi FRC, nganja ciambĩrĩirie kũmba o rĩrĩa magana ma mamirioni ma mbeca mambĩrĩirie kũingĩra akaunti-inĩ cia ekwĩrwo aya 13 cigĩtũmwo kuma nja wa bũrũri, na ũthuthuria makĩria ũkĩonania ciaumaga bũrũri wa Amerika. Ekwĩrwo aya 13, 10 nĩ a Kenya, nao erĩ makiuma bũrũri wa Tanzania na ũngĩ ũmwe bũrũri wa Uganda. Ũthuthuria makĩria nĩ makuruhanĩtie na ciĩko na mĩbango ya tharĩkĩra cia itoi gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. A Kenya arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ekwĩrwo aya nĩ Zakaria Kamal Sufi Abba Sheikh, Jamal Abdi Mohamed, Hadija Isaac Ali, Abdiwel Dubat Dege, Ramadhan Hamisi Kufungwa, Robert Karani Nyokae, Zuena Nahumincha Machabe, Mohamed Siyat Ali, Violet Kemunto Muoyo na Juma Abare. Nao arĩa maumĩte bũrũri wa Tanzania nĩ Salehe Buhani Minja na Jerumani Usama Koja. Mwekwĩrwo ũngĩ nake umĩte bũrũri-inĩ wa Uganda nake nĩ Abubakar Swale. Zakaria Kamal Sufi Abba Sheikh ekwĩrwo gũteithĩrĩria kũgũra indo cia gũteithĩrĩria gũtabania tharĩko, nake Jamal Abdi Mohamed rũhonge rwa FRC rugĩte aya gũkorwo nĩyo tũmĩkaga kũingĩria andũ ikundi-inĩ cia ũtoi, ehithĩte bũrũri-inĩ wa Somalia, nyingĩ agĩkuruhanio na gũtuthũka kwa nduthũki ĩrĩa yambĩtwo barabara-inĩ ya Latema tarĩki 1 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2019, na nyingĩ no ohithanĩtio na gĩkundi kĩa ISIS. Hadija Isaac Ali nake ekwĩrwo gũtabania mĩhang'o ya gũtigĩrĩra arĩa maingĩrio ikundi-inĩ cia itoi nĩ mahota gũkĩrania mĩhaka kuma bũrũri wa Somalia nginya wa Ethiopia. Abdiwel Dubat Dege akuruhanĩtio gũtabarĩra mĩhang'o ya gũtũma mbeca handũ-inĩ ha andũ angĩ arĩa magwetanĩtio na mbatoni ya ADF. Mwekwĩrwo ũyũ agĩtũma mbeca kuma Kenya gũthiĩ icigo ingĩ cia Afrika. Ramadhan Hamis Kufungwa ekwĩrwo gũtabania mĩhang'o ya kũingĩria andũ ikundi-inĩ cia itoi na kũmateithĩrĩria gũthiĩ bũrũri wa Somalia, na ningĩ no agwetanĩtio na tharĩkĩra ya Mpeketoni mwaka-inĩ wa 2014. Robert Karani Nyokae akuruhanĩtio na mĩhang'o ya kũingĩria andũ gĩkundi-inĩ kĩa itoi na nĩ agwetanĩtio na tharĩkĩra mũtitũ-inĩ wa Boni, na oho gwĩthondekera nduthũki iria arongoragĩria mĩtambo ya ũgitĩri. Zuena Nahumicha Machabe nake acukĩirwo kũingĩria andũ gĩkundi-inĩ kĩa itoi kĩa ISIS na gũteithĩrĩria mĩthiĩre yao gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na bũrũri wa Somalia. Nyingĩ akĩrĩkana heagwo mwerekera nĩ Abdi Mohamed ũrĩa wĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Absayaf. Nake Mohamed Siyat Ali arekwĩrwo gũtũma na gũcenjania mbeca mũthemba wa cryptocurrency, ici imwe cikĩgwetanio na mũnini wa komanda wa gĩkundi kĩa ISIS Bilal al-Sudan. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa FRC ũhithũrĩtie atĩ mwĩkwĩrwo Violet Kemunto Omuoyo nĩ ũmwe ũteithagĩrĩria wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio nĩ gĩkundi kĩa itoi kĩa Al-Shabab, na oho akĩgwetanio na tharĩkĩra ya Dusit 2 mwaka-inĩ wa 2019. Juma Abare nake ekwĩirwo gũteithĩrĩria ũkui wa indo cia kũhũthĩrwo nĩ itoi. Ũthuthurio gĩthiaga na mbere, bengi iria ingĩkorwo irĩ na mbeca kana indo cia ekwĩirwo aya nĩ igũbatarĩka kũruta rekondi ciao. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Ukinyanagiria na hau tukwamba kuhumuka hanini na ndugathie kuraya ni amu tigukundererwo twakundererwo ni turacokereria.
tariki 8 wa Februari mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka ndina witikio maundu maria mothe ngoretwo ngirigirira ni mahanika Jesu niwe mutwe wa kanitha muoyo wa kanitha ucio ri ni roho mutheru nyitanira na Apostle Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Mbegu ya kuhandwo yagĩrĩirwo gũkorwo igana itumbĩ. Number 2, mbegu ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩruta maĩ. Mbegu yothe ĩkorwo wĩna kĩndũ tũtaga history ya mbegu ĩyo kũrĩa waruta. Tondũ nĩ kũrĩ mbegu ya mũthingitho. Hĩndĩ ĩrĩa twendagia waru kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo tũkĩendia waru rĩ. Hĩndĩ ĩyo twekĩragĩrwo nyamũ yetagwo nyoka. No rĩu gakũnia gaka nĩ gakoragwo gakĩbeba mũrĩmi. Nĩ ũndũ gakoragwo kena marebe 5 na gathiĩ mũno gathiaga marebe 5 na nuthu. Babe. Uga baby. Na I hope umuthe ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio to githeri. Twacokererio ringi na ngatho ni guthii na mbere na gutwirorera. Mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira aroria muingi matura-ini gukoragwo muhari-ini wa mbere kugitira transformer na indo ingi cia thitima matura-ini akiuga gukinyanagiria riu ni kuri na gicunji kinene kia hathara yonekaga kumana na wanangi ucio aritie ari mwena wa Maragwa na Kigumo kuria ruguritie utambia wa thitima miena ngurani toria Joseph Wachira aratariria. Kimukaru ministry-ini ya hinya wa kuhuthika Alex Wachira athiururukite miena ya Kanderendu na Gathera gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na gucoka guthi mwena wa Kigumo guthurima utambia wa thitima matura-ini. Na haha niho ahithuritie ati kuri ona gicunji kinene kia wanangi wa indo cia thitima na makiria transformer. Kumira muno makiria ni wa wici wa transformers na conductors. Ni ikurukite twin mwaka 2022 twari na system and distribution losses cia 23.74%. Ni tuhotete gucikurukia to about 21.7%. Na twina itanya in the next 3 years nitugoto cikurukia to around 16%. The world acceptable levels are 14% of system and distribution losses. So we are getting there. President William Samoei Ruto guku county ya Murang'a thirikari yake ni ekirite mbeca muigana wa bilioni 1 na 70 million, that is 1.07 billion shillings gwikirira andu micii 13,000 thitima. Manene wake mubunge wa Maragwa Mire Waithira wa Maua akiuga Maragwa iri ona thabari ke mbere gwoka ni utambia wa thitima. Njuge ngiingira ndakorire twi ati 33 to 35% na riu no njuge ni turathakira around 65%. Koguo no njuge ni ihinda riri twina thirikari ya Kenya Kwanza yageria kuoya na kwikira mbeca nyingi thiini wa budget. Oho akigathiriria itua ria igoti ria gucokia cira riko ria gukindira kigina kia NGCDF. Igua tukenete tondu agikorwo kuri wira ukinyagira wajiku wa kawaida kure mashinani ni wira wa NGCDF. Tondu mawira mamwe ni tumaroraga na tukamaga no wathi macukuru-ini ni urona wira uria urarutwo ni NGCDF, wathi gwa civu ni urakora ni gwake na ni gwike, wathi gwe thigari the same. Basari ni turaririci na tukaririci na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiribotera Inoro TV kuma Gathera Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Muhunjia umwe kuma mwena wa Nanyukie ni ohete thabari ya kilomita makiria 200 kuria arathie na maguru kuma Nanyukie nginyagia muciĩ munene wa Nairobi na muoroto wa kuhunjia thayo na bata wa urumwe wa family guku bururi-ini.
Mũhunjia ũyũ John Oyandi augĩte ambĩkĩte thabarĩ ĩno nĩgetha kũhinyĩrĩria Akenya kũhĩmbĩria thayũ na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 wakĩrĩirie. Thabarĩ yake nĩ ya thikũ 4 na ũmũthĩ nĩguo erĩgĩrĩirwo kũmĩtiriha kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kamũkũnji, akiuga acagũrĩte gũtiriha thabarĩ yake kĩharo-inĩ gĩkĩ amu kĩharo gĩkĩ gĩkũrĩkanĩte kuma na kũharĩrio kwa mĩcemanio ĩtiganĩte. Oyandi akĩaria arĩ mwena wa Jomoko Thika augĩte ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ ona gũtuĩke na mwĩhoko ndũmĩrĩri yake nĩ gũkinyĩrĩra Akenya ta ũrĩa atanyĩte. Oho nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũiga thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambeini. I'm undertaking 200 kilometers walk from Nanyuki. This is a national prayer walk from Nanyuki to Nairobi. This is 200 kilometers. I'm praying. The main issue for this prayer is to pray for unity, repentance, and peace in our country, and also to pray for our families. The prayer walk is not a political activity. It is not a protest, and it is not a personal campaign. It is a spiritual mission to seek God for our nation. Nitaambia vijana wawe watulivu na sana sana tuweze kujipeana katika tujipeane mikononi mwa Mungu, maana tukiwa tunanyenyekea na kumtumainia Mungu, maandiko inasema ya kwamba inchi itakapotulia na kunyenyekea mbele za Mungu, iombe, Mungu atawasikia kutoka Zayuni. Kwa hivyo ninaweza kuwahimiza vijana wawe watulivu, wawe na amani, na wasiweze kuenenda na mrengo yoyote ama mtu yoyote ama viongozi wa kisiasa wasije wakapotoza vijana wetu wa kuambia twende tufanye hiki ama tufanye hivi. Tujitolee tuwe katika ama wawe vipaumbele katika kueneza mambo ya amani ili tusiweze kutokomea katika mahali pabaya. Safari imekuwa na changamoto nyingi sana, kumekuwa na jua kali, kumekuwa na kuchoka, maana miguu imekuwa na blisters. Like every 3 to 4 hours I have to change my socks, na imekuwa ni safari ya changamoto nyingi sana. Ikiashiria kwamba ikiangaziwa ya kwamba sijawahi tembea hata siku moja kilomita zaidi ya 50, lakini kwa mara ya kwanza kutembea kama siku ya Jumatano niliweza kutembea 66.7 kilometers from Nanyuki to Karatina, ambayo nilikuwa na target kuanzia saa 12:30 hadi saa 12:30 ya jioni. Mwiroreri ndiwe ũngĩthiĩ kilomita cigana magũrũ. Tũtigane na icio cia Oyandi kũrĩa mwaho wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ngwatanĩro-inĩ ya ene matatũ nĩwe Kusian Musiri nĩ manĩrĩire kũnina mũgomo wa matatũ thutha wa kunanĩra njũng'wa na atwarithia a nduthi. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mwaho ũngĩ wĩrũmĩte kĩni kwa kũrũgamia mĩhang'o ĩno, makiuga nduthi nĩ iregenyũkĩte na ibatiĩ gũtacũkĩrio makinya marũrũ. Stanley Bogwa arĩ na ũhoro makĩria. Reti ya thigithia ene matatũ atwarithia nduthi igĩthiĩ na mbere gwakĩrĩria gũkoretwo mĩrũgamo ngũrani igũrũ rĩgiĩ kũnina kana kwaga kũnina mũrũrũngano wa ngari cia ũkui, mwena ũmwe ũkĩiguanĩra kũnina na ũngĩ ũkĩregana na ndeto ĩno o nginya rĩrĩa nduthi irĩtaũkĩrwo makinya marũrũ. Ikaro-inĩ na atwarithia nduthi kaunti-inĩ ya Narok, mũrũgamĩrĩri mũnene ngwatanĩro-inĩ ya ene matatũ Kusian Musiri augĩte arĩ bata honge ici cierĩ ciunanĩre njũng'wa na gũteanĩria ngũrani ciao, atwarithia nduthi makĩranĩra gũthingatithia mĩtugo mĩagĩrĩru. This meeting we've been able to agree that there will be no more arson or touching of our vehicles. Magari haitachomwa tena. Wana bodaboda kutoka Narok wamesema ndio watakuwa first respondents wa kuhakikisha hakuna gari ya Mkenya itachomwa, kwa sababu incidents and accidents, hakuna mtu anapanganga kufanya accident. As a result, the same way I cancelled the strike that was to be on Monday, I have also cancelled the strike that was scheduled for the next Monday. We have started discussions and dialogue in earnest. Ndio maana tuko hapa Narok na tutaenda kila sehemu. Wanabodaboda tumesema hakuna kuchoma. Utongoria wa nduthi uruga kuri na atwarithia nduthi matabanagia waganu mehithanĩtie nduthi-inĩ na nĩo marathukiria rũhonge rũrũ ngumo.
Maidolas ambao wanasimama kwa barabara na wanachoma magari za watu wakisema ni watu wa bodaboda. Tunawapatia onyo. Tafadhali wacheni hiyo tabia, kwa maana pia si kama bodaboda, kwa sababu tumechoka kuharibiwa jina. Tukiwapata tutadili na nyinyi head on. So tafadhali, kama ajali imetendeka, toka hapo, wacha polisi wafanye kazi yao. Ona kuri uguo mwa umwe wa ene matatu no merumite kinina kuga gutiri mugomo munine o ginya riria mariona atwarithia nduthi ni matacokirio makinya maritu. Handu-ini ha Inooro TV kuma gu kaunti-ini ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyuike wa Mbugua. Nake mũmbunge wa mbere ya Rũgongo niwe Reo wa Muthende nĩanĩrĩire mĩbango ya gũteithĩrĩria arutwo a day bithi na njĩra ya kũrugũria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩtarĩ marĩhi. Arauga mũrigo wa bithi kũrĩ aciari ũtũmĩte thukuru nyingĩ ciage arutwo na gũcokia mathomo na thutha gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩheana ceki thukuru-inĩ wa Karerema, wa Muthende ugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo na oho kũhingũra mĩeke mĩingĩ arĩa mangĩingĩra university. Augĩte mũbango-inĩ o ũyũ arutwo na arutani arĩa meka wega nĩ marĩtugagwo. Tuko hapa Evurore Ward, Durumori location, area Itune location, ambayo tumekuja kuzindua ile mradi ya free day secondary schools hapa Mbeere North. Manake hapa Mbeere North nimeanzisha mpango wa kwamba wazazi hawatalipa chochote katika day secondary schools. Ile kazi ya mzazi ni kuhakikisha watoto wote wako nyumbani, wameenda shule. Tumeongea na principals wote. Huu ni mpango nilipeana Tuna shukrani kubwa hasa kwa mheshimiwa wetu Leo wa Muthende ambaye aliyeahidi ya kwamba atayafanya masomo katika shule zetu zote za kutwa day schools iwe bila malipo yoyote, na kwa kweli ameweza kutimiza jambo hilo. Na mbere tũrĩ o gĩthomo-inĩ nĩ atĩ mũmbunge wa Narok ya irathĩro nĩwe Ken Kiloku nĩ arekinyirie thukuru-inĩ wa secondary wa Aramat nĩgetha gũthũrima ikĩro cia thukuru ũcio thutha wa kwĩrĩkana arutwo matikoretwo magĩthoma. Ũũ nĩ thutha wa aciari kũrutũrũra mũrutani mũnene na bodi ya thukuru ũyũ kiumia kĩhĩtũku nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩka maũndũ matekũmenyithia aciari. Wanyuike wa Mbugua nĩ acerete thukuru-inĩ na gũtũharĩria riboti ĩno. Mũmbunge ũyũ akinyĩtie thukuru-inĩ wa Aramat na kũgĩa na gĩikaro na aciari arĩa mahetwo kamweke ga kwĩitũrũra thutha wa thukuru ũyũ kũgũmĩrwo nĩ mathĩna. Ile bodi ilikuwa imechaguliwa pamoja na nyinyi. Mzee mmoja ndio huyu hapa. Alisema mlitenga yeye, mkaondosha yeye kabisa. Hakuna kitu mnahusisha yeye, ni nyinyi watu waine tu. Hawa ndio Wanyakama na ndio wenye shule. Shida ikitoka waiti wasasi wasungumuzie ile shida iko shule na watoto ni yetu, na sisi ndio tutaweza kutatua na watuiti. Augĩte bodi ya cukuru ĩkoretwo nginya ĩkĩandĩka arutani hatarĩ kũmenyithia aciari na kũhũthĩra mbeca cia thukuru ũyũ ũru, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie aciari. Kwa upande ya hii board, Kuruna amesema vizuri walileta walimu qualified. Lakini wakuwa wameleta walimu qualified, si tu kukataa walimu qualified, tu kukataa, lakini ni board gani hii ilikuja ikaingilia kati ndio muandike. Aciari marauga arutwo matikoretwo magĩthoma na ũguo gũterwo mahinda marĩa mabatie gũkorwo marĩ kĩrathi. Tafadhali, watoto wetu wamemaliza mwezi moja bila masomo, na kusema ukweli sio haki. Maana karibu watoto wetu wengine waende mid-term. Tunauliza hao wetu wataenda mid-term wamefanya nini? Hii mambo ya school fees increasing ni kweli imeongezwa. Na iliongezwa kwa njia hii. Hapa kuna bazaar. Huyu bazaar ndiye anapeanaga hizi makaratasi. Yeye ako na makaratasi mbili. Sisi kwa board hatujaongeza fees. Thukuru ũyũ rĩu ũtigĩtwo na arutani anini tu. Mũtongoria ũyũ akĩũria TSC kwandĩka arutani angĩ. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũkĩrutĩrwo mũkana wa kuongerera aciari bithi. Na nasikia watatu wameenda. Headmaster na ameenda na walimu wawili. Si ni ukweli? Na unajua watu wakitoroka shule kuanzia Jumatano mpaka saa hii, si ni mbaya sana.
So tunangependa kuwauliza TSC wa replace sisi hao walimu, so that hii walimu wako hapa wawe watano vile walikuwa. Tusikizane kama wazazi ya hii shule ya kwamba there is no fee increment kwa hii shule kama capitation iko, na mimi nitarudi hapa. Handu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa Ramati gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike Wambu. Nao abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari kuma kaunti ya Nyandarua makinyĩrĩria atĩ matikũregenyũka harĩ kũnyita President William Ruto mbaru, makiuga mwaho wa mũng'ethanĩro ndũrĩ ũthii wa na mbere ũngĩrehera mũingĩ rĩrĩ, kuona ndũrĩ na kĩgĩna gĩa gwĩka ũguo. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Thukuru-ini wa muthingi wa Kihunguru mwena wa Nyakio Kinangofu nikuo mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau kwenya thuku wa gĩcigo gĩa Kinangop na Michael Muchira wa Oljororok matiriheire icera rĩao icigo-inĩ cia ũmbunge cia Oljororok, Ndaragwa na Kinangop muthenya wa ira. Mahũthĩrĩte mweke ũcio gũtarĩria marĩa thirikari ĩkĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua na oho kuga mũrũgamo wao wa kũnyita thirikari mbaru ndũgũcenjia. Kiongozi akumbukwe na kaile kazi anafanya nini? Andũ a Nyandarua nĩ mũino tũtigĩtwo thutha mĩaka mĩingĩ. Nĩ tũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ, tũtindaga tũkĩrĩra tukuga nĩ twatiganĩirio, tũtirĩ university, tũtirĩ level 5, tũtirĩ na thitima, tũtirĩ na ahĩkorwo wĩra ũcio nĩ ũrarutĩka rĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũngĩenda? Si tuendelee hivyo tukae kwa serikali tufanywe kazi. Afara ya kuma Jabini gũthiĩ Gatura. Rĩu watua gũthiĩ Murang'a ndũrĩcokaga na gũkũ, thabarĩ nĩ yacenjia, ũrĩcokaga na gũkũ ugatuikania Jabini fare yerekeire kurika etigetie less than 9 kilometers neregire Rami niguo kuma Jabini neregire Rami igatigara ga section kahara mutu kora kuna matarasha ni fire si fire niwe komodo muri maroneka Jabani ri niki kyaku atwara twere iguru niki iyo tiga ira ko rukoragwo nari tondu ni fata wakwa ti mundu ni uteithio uri uratukinyira. Mũmbunge wa Oljororok Michael Muchira augĩte nĩ erutĩte ũndũ mũnene thutha wa kũhũra thirikari ĩrĩa yarĩ ho hau kabere, kuona aikari a Oljororok matiagunĩkire kũigana, na ũguo nĩkĩo atuĩte itua rĩa kũrũgama na thirikari ĩrĩa ĩrathana kahinda gaka. Na mimi nilisema last time nilikaa nje ya serikali ngĩtiga kwenya na kiara horu mathiaga makamatha mona cia Nyandarua makagayana watu wawili, nikasema sitaijaribu tena. Weka rwĩmbo Joyce wa mama ainaga nucio ũngĩrekia nyama heu ũyũ ndingĩrekia nengiura ya maruru. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau agĩkindĩra mĩario ĩyo na oho akaruta thirikari ya kaunti ya Nyandarua mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte nĩ mũhũthĩrĩre mũru wa mbeca cia mũingĩ, gũkũ akĩũria aikari a kaunti ya Nyandarua mathũrimage atongoria wega mbere ya mamakindĩrĩte iturwa-inĩ cia ũtongoria. Nyũmba ĩno ya Nyandarua nĩ twandĩkirwo mũno TV-inĩ, nĩ mũronire nginya ira mũthenya ũcio ũngĩ twerirwo nginya ciana cia ECD ndaramenya wakĩte cigana ndiũĩ. Kamiti ya audit nĩkĩ ũtarĩ nayo ndiũĩ. Indo ciothe ndiũĩ. Ithatiguo aciari thukuru-inĩ wa Kihunguru nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra iria cikoretwo cigĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Hena handũ twaũkĩtwo nĩ gũkorwo taruta ithuĩ twĩ ta aciari korwo mũhecimiwa hatirĩ ũndũ atwĩkĩire nĩ tũngĩkuĩte mũrigo ũcio wa gũkorwo tũngĩaka irathi na nĩ atwakĩire. Ciana iria itehotete nĩ ikũhota gũthomithio tondũ CDF nĩ ĩrutĩte wĩra mwega, koguo niĩ ndingĩrahoire CDF ĩthire, ona aciari a gũkũ kana Kinangofu matirahoya CDF ĩthire, marahoya CDF ĩtũre nĩgetha ciana iria itehotete ciĩhote. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nayo thirikari nĩ ĩrĩire mbeũ njĩthĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma kothi cia moko, kuona kothi iria ithomithagio mathukuru-inĩ maya nĩ njĩtĩkĩrĩku nginyagia mabũrũri ma nja ona makĩria ma kũrĩa Rũraya.
one kuringana na Joseph Jau uria ni mwandiki wa ihinda wa mathukuru ma kothi cia moko akiuga mbeu njithi aria makoretwo magithima wira mabũrũri maya manja makoretwo magitikirika ni kamboni cia mabũrũri maya. Theuri wa Mbogo ni aratariria. Njithi bũrũri-inĩ no mathite na mbere na kũnyĩrĩrio gũthoma kothi cia moko kuona mabũrũri ma rũraya kũrĩ na mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njithi a gũkũ bũrũri-inĩ. Ngeretha nĩ tũtwarĩte andũ ta 1,000 no nĩ wĩra mathia makaruta mĩeri 6 magacoka magoka na gwatuĩkĩte andũ a Ngeretha moigĩte o mũndũ areruta mĩeri 6 agathiĩ makarehe mũndũ ũngĩ mwerũ, no rĩrĩa ngurubu ya mbere yathire magĩkena mũno nĩyo nĩ kuonania nĩ matũrĩnĩtwo wega makiuga ona macoka ona turigite matigũcoka rĩngĩ nĩ tũramenda. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano ya thikũ 3 cia ũthuthuria na ũthundũri thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyĩrĩ. Kũrĩ andũ maroiga atĩ ciana ici twacitwara kũrĩa nĩ kĩndũ gĩtagwo brain drain, no kũringana na niĩ ĩyo nĩ brain gain na the reason gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo andũ tarĩ acio mathiĩ Ngeretha ona ngoro nĩ tũmathomithĩtie gĩa kũigana rĩu megũthiĩ makore mawĩra ma Ngeretha mararutwo kiwango kĩa igũrũ gũkĩra gũkũ gwitũ. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kiuga kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na ngũrani na igĩrĩ cia hau kabere. Kĩũngano gĩkĩ no kĩrarĩ na ũhoro wa gũkorwo na iganda onacio cigĩũka kuonania ũrĩa ciĩkaga na cigacoka igakorwo nginya igĩcindana na ta ũrĩa mũĩ iganda thikũ ici cukuru cia TVET irathomera iganda-inĩ, koguo ũhoro ũcio ũrakĩrĩ mwega mũno na nĩ marakĩparticipataga. Ũhoro ũrĩa ũngĩ tũrarĩ na ũhoro wa monanio mothundũri ma cukuru kando cia TVET na no ũndũ tũkoretwo tũtarĩ naguo. Nao mbeũ njithi makiuga nginyagia arĩa marathoma kothi cia moko harĩ bata wa kũigithia nginyagia kũrĩ mawĩra ma nenda-inĩ. The skills that we are training, anyone can understand whether they have completed high school, whether they are in college, whether they are in university, because it's going to start from a basic level to an intermediate level, then to an advanced level where they'll be able to work on projects. So just based on how the curriculum is set, anyone can get in, train and be ready for the job market. Ihinda-inĩ rĩu ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia gũtara andũ nja wa bũrũri ũkiuga andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ nja wa bũrũri makĩria bũrũri-inĩ wa Russia makoretwo magĩka ũguo na njĩra ya kwĩyendera na makĩmenyaga mawĩra marĩa marathiĩ kũruta. Andũ nĩ matiga gũkuithia thirikari mĩrigo, mũndũ gũtirĩ ũkuagwo, mũndũ ti mũrigo, ti ngũnia ya kahũa kana ya mbembe kuagwo ĩgatwarwo, mũndũ athiaga na magũrũ make akĩmenyaga athiĩ hana. Ndukanahenio nĩ mũndũ ona ũcio ũrauga mbuga na akarĩra kana ageka atĩa, nĩ amenyaga kũrĩa athiaga. So I would like mũndũ wothe akorwo akĩmenya that one na ekĩre in mind atĩ kũrĩ na anake aingĩ mũno maratũma mbeca mĩciĩ na aciari ao nĩ akenu. Ũrĩa wona thĩna nĩrĩo mũciari aroka gũtwĩra mwana ũcio nĩ onire thĩna, no atanona thĩna ndaratwĩra. Handũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Namba ithatũ, namba 10. Hebu ndo hau hapa kadego nginya haha. Butternut ciaumire bũrũri ũrĩkũ? Ciaumire bũrũri wa Southern America. Wangare nĩ amenya tũhũreirwo hĩ. Butternut iheaga mwĩrĩ witũ nutrients irĩkũ gwenda ũhe igĩrĩ tu? Vitamin A na vitamin C. Wangare nĩ amenya tũhũreirwo hĩ. Twacokererio rĩngĩ na rĩu tũingĩra iharo-inĩ.
Thutha wa kwinora muthenya wa ira riu timu ya Rising Starlets ni hariria guthaka na Twiga Queens ya Tanzania hari ngucanio ikireka ria mbere ya kumatha tigiti wa guthie mbetikaini cia World Cup cia iritu aria matakiritie miaka 20 akiarithwa kurikia mihango ya mehaririria itemini ria guthaka ngucanio umuthi. Kocha wa timu ino Jacqueline Juma araugire airitu ake ni mehariria kwandikithio hotani munene magithakira mucii niguo makagia na wira muhuthu mathie gucokereria bururi-ini wa Tanzania Jumamothi ya kiumia giukite. Ngucanio ino iguthakwo thaa 9 cia miaraho kiharo-ini kia Ulinzi Complex guku kaunti-ini ya Nairobi. Ukoje? Na tugedithiria nyarario cio uhotani. Ligi nene ya bururi wa Ngeretha niyo EPL umuthi ni raingira raundi ya 25 kuria gubangitwo ngucanio mugwanja umuthi na ingi igiri ikararirio muthenya wa rucio. Ngucanio ya mbere umuthi ikure hamwe Manchester United na Tottenham Hotspurs thaa 9:30 naguo thinacera guthakwo ngucanio 5 kuria Arsenal ikunyita ugeni Sunderland, Bournemouth onayo inyite ugeni Aston Villa, West Ham ithakire ugeni-ini na Burnley, Fulham yaburane na Everton. Naguo thaa 2:30 Newcastle United ikwamburana na Brentford. Rucio Crystal Palace igathakira ugeni-ini na Brighton. Guku ngucanio nene ya rucio igicemanithia Liverpool na Manchester City iria ikamburana thaa 1:30 kiharo-ini kia Anfield. Ngatho cia mwanya muno makiria uria wakorwo ugitwirorera mutongoretio ni Samuel Karanja uria wangira ngeithie andu akuria Murungaru ku nikina ngofu. Umuthi yuma birthday ya muruna wakwa wa uge wa Karura wa Nyutu. Mundu ukumuona amwire ndamuikiria kimanjika kia mbeca itarahe kohoro gia na miaraho miega niria konjetika gitonga wa Wambui.